Biacara nini iria ciũĩkaine ta SMEs makĩria iria cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia nĩ ciĩrĩkanĩte kũnyita itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, no cikagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya kũremwo nĩ kuona ngombo cia raithi nĩguo cihote kwĩrũgamia. Ũritũ ũrĩ oho nĩ tondũ rĩrĩ banking system itũ cia ũmũthĩ rĩ ciĩtĩkĩtie na security ya mũgũnda, security ya fixed deposit. Maũndũ tũgĩkũra rĩ culturally rĩ tũtiarĩ na mĩgũnda, koguo rĩ hau nĩ hakoragwo na kĩ na hinya. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia ngũthi thĩinĩ wa biacara mũciĩ mũnene wa Nairobi, atumia makiuga atĩ nĩ macenjetie muonere wa maũndũ na kũrũgamia kambuni nene. Ya ndaheo award ĩno nĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ tũrageria gwaka studio ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ studio ĩrĩa nene Kenya, not Kenya, Africa ng'ima ya 300 acres, kũrehe facilities iria citarĩ kuo cia infrastructure tũrenda gũcirehe Kenya, na twambĩrĩirie kambuni ĩno 2013. Gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũigĩrĩrĩki na kwaga ũitangi cikĩrekana nĩ itũmi ingĩ cithiĩte na mbere na gũtũma biacara cia atumia kwĩhanda. Nĩ ndakena mũno kuona kambuni makĩria ya 10 kuma Resa nĩ ciaheo iheo ngũrani ngũrani, na makĩria kambuni iria iratongorio nĩ atumia. Ũguo kĩu nĩ gĩkeno kĩnene kuona atĩrĩrĩ atĩ to arũme tu marutaga wĩra wa real estate, ona atumia nĩ mararuta wĩra mwega. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũ-empower, tũkĩ-empower atumia kana girl child, tukamenya the future of the world is well represented. My best team in the company ya Wilson Homes ni atumia. They do matigakorwo me the wrong, on the wrong side, matigakorwo mena indiscipline factors, mũndũ ũcio akoragwo e effect 24/7, na hau niho tũkinyeire na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwetha ndũmĩrĩri cia ũrĩa mangĩona ngombo cia raithi na kũiyũria ona nginyagia igĩna iria thirikari iheanaga cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Atumia nĩ matuĩkĩte a kwandĩkana wĩra nĩ tondũ atumia nĩ meĩtĩkirie mũno. Atumia thaa ici matiguagũaga, atumia thaa ici ona biacara ĩrĩkũ nĩ marambia nginya biacara ya thoko na magoka ũguo magatuĩka nĩo ene makambuni. Ingĩra atumia nĩ atĩrĩrĩ mawak nigetha magie kindu gitagwo security, tondu until bengi igacenjia ri security yo ri ni important. No ndauga uguo ri hari undu ungi turamenya riu thiku ici ri kuri funds iraheanwo itarenda security, women fund. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.